China nĩmanengerirwo ciringi bilioni 21.5 nigetha matuthondekere barabara, no kũringana na mũtari wa mathabu Nancy Gathũngũ arauga China Road and Bridge Corporation thutha wa gũkorwo mahotanĩte tender ĩyo matiakorirwo magĩaka barabara torĩa matarĩirie. Rĩu kũrerĩkana atĩ matiathire kana hihi mbeca iria marĩhirwo ticio marutĩire wĩra, icio ciĩ karatathi-inĩ kau ka mbere no igatambũrũkio wega karatathi-inĩ ga kerĩ. Ũngĩingĩra karatathi-inĩ kana ũngĩingĩra kũrĩa rũrenda-inĩ rwa andũ megwĩtwo CBK nĩ ũgũkora ũrĩa dola ĩrathiĩ na mbere na gũkorwo ĩkĩhinyĩrĩrĩka kana gũkorwo ĩkĩhinyĩrĩria ciringi ya Kenya, ĩrũgamĩire ciringi 144 na thendi kenda, pound ĩrĩ ciringi 182, ĩrorete ciringi 183, euro ĩrĩ ciringi 156 na thendi 7. Ũguo nĩguo mbeca kana ũcenjania wa mbeca ũikarĩte mũthikĩrĩria.